Othe ithuĩ twĩtagwo ASMAC nĩ kĩama kĩrĩa gĩethagira andũ mawĩra mabũrũri ma nja na mũno makĩria mawĩra maya nĩ maroneka mũno kuma mabũrũri ma Arabu tondũ no kuo gwĩtigarire mawĩra kũrĩa gwa thũngũ mĩena ĩyo tũtirĩ na agreement nao na andũ acio nĩ makoragwo makĩtũrĩhia goro mũno gũthiĩ kwao, so namo Arabu nĩ metĩkĩrĩte tũthiage kwao na amwe nĩ marĩhagĩra andũ aitũ, arĩa angĩ nĩ matwĩraga tũrĩhe tũbeca tũnini na nĩ tũthiĩte. Mũthenya wa ũmũthĩ tuma na members aitũ gũkũ a kĩama kĩu gĩtagwo ASMAC na nĩ chairman wakĩo. Members aya nĩ magũkĩte haha tũmathomithie maũndũ marĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩgetha magakorwo magĩtwara andũ kũndũ kwega, kũndũ gũtarĩ na gũkorwo na haro, kũndũ gũtagũkorwo na furugu, kũndũ andũ matagũkorwo marĩ stressed tondũ andũ aingĩ nĩ mathiaga na kũu magacoka kuga nĩ maronire mathĩna, no mathĩna macio matirehagwo nĩ andũ arĩa mamatwarĩte, marehagwo nĩ andũ arĩa mathiĩte. Gũkorwo rĩngĩ mũndũ ndathiĩte na motive ĩrĩa njega, mũndũ athiĩte nĩ gũkorwo nĩ arendaga gũthiĩ kũruta mawĩra make ma kando kana gwĩka maũndũ make ma kando marĩa matagĩrĩire, biacara ingĩ ambao ti njega. No rĩu ithuĩ ta ASMAC nĩ twagĩrĩire gũtrain members aitũ makorwo magĩka kĩndũ gĩtagwo na gĩthũngũ ethical, kana kĩndũ kĩega gĩa gũkorwo mũratwara mũndũ atarĩ na haro kana gũkorwo agĩtwarwo wĩra na agathiĩ wĩra ũrĩa erĩirwo. Mũndũ ndagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ na kũrĩa acenjerio wĩra, agĩrĩirwo nĩ gũthiĩ akorwo werirwo wathiĩ kũruta wĩra wa nyũmba ũgathiĩ kũruta wĩra wa nyũmba,